Amepokelewa kule, ukipenda zaidi ni kule Nyandarua. Huko ni home. Kule nyumbani. Ukipenda zaidi tunamuona pale master. Huyu master, kumbuka, alikuwa katika ofisi ya serikali. Baba, jeshi la baba. Masala. Ah, jamaa kwenda kule kwenye msitu kufanya training, akachukua majamaa wake na kuanza kuwa train. Oh my. Moja pale anaitwa John Matenjaguo. Ukipenda John mimi Matenjaguo. Matenjaguo ni wako naye pale. Oh my. Pia kuna jeshi nyingine amejaza kule. Oh, lolo. Lakini huyu Matenjagwa ndio amewekwa pale kwenye mstari wa mbele. Makosha. Wamekuwa wakitafutana huku na Jangiri Dosi mwenyewe. Oh my. Mkuu wa majeshi. Oh. Wameishi kutafutana, lakini kanya kakajitokeza. Oh, sala. Wololo yaye. Makosha. Kumbe sasa kule kulikuwa na memorial Requiem kule Nyandarua. Ikasemekana hatakubalishwa kuongea, hakuwekwa kwa program na akaambiwa hatakikani. Makosa. Huyu ni kimoda. Oh, lolo. Ule mubaya. Jamaa akajitokelezea mapema tena sana akiwa live, akiwa na jeshi lake, "Ondokeni, ondokeni." Alikuwa amewekewa kiti ya plastic, akaipiga teke na kukaa kwa podium. Oi mwana. Wakamvuruga mpaka wakakata live yake. Hiyo ni mara ya kwanza, na hiyo ilikuwa tumeenda mpaka 10K. Oh, oh. Makosha. Oh, la la. Kidogo kidogo sasa wakakubalishwa kwenda live. Walikuwa wanapelekana hivi pale, ukipenda pale. Sikukubalishwa. Yes. Kidogo mbinu ya kuhalifu. Aha, mbinu za Nasema kuhalifu. walikuwa wamejibebea Starlink. Ile huwezi kota. Ile huwezi kata. Wololo yaye. Kimoda. Salale. Wakaenda live wakiwa wote pale, ukipenda William Samohang, Profesa Na Kimonda. Na Kimoda mwenyewe, wote walikuwa live hapa kwa hapa. Aromere kuona na gaja igathira. Ai! Kimoda. Weka mawe. Kimoda akigonga 30K, walikuwa wanapigania 11 na Profesa 699. MC wa event alikuwa Richard Nge. Wakaongea, wakaongea kidogo pale, ukipenda zaidi Master Black sasa wa Munyoro mwenyewe akaambia, ukipenda zaidi kimoda wake sasa, "Endonga, ni wakati sasa, enda usambaratishe, niko nyuma yako nakuja." Majangili. Majangili dosi akajaza pale korobosta, akapewa microphone na Richard Nge. Richard Nge akamwambia, "Na hapa usijaribu kuleta mambo zako, unasikia buda?" Na yeye akamwambia, "Buda, mimi nitaragwo, usini advice, bro." Mimi ndio senator. "Mimi ndio senator wa huku na usijaribu kuleta mambo yako." Ololo. Kidogo akajaza pale korobosta, akaiangalilia mkuu wa majeshi, akamwambia, "Mimi nakutambua wewe ni Orenzo." Hatukatai. "Nakutambua wewe ni mzazi." Hatukatai. Ndio hiyo sasa. "Nakutambua kama wewe mkuu amri wa majeshi." Kacho. "Lakini sikuogopi. Mimi ndio ule ule John Methu." Sijabadilika. "Sijabadilika." Kidogo jamaa kaona hiyo haitoshi. Sasa pale amepiga risasi kwenye viti za mkuu wa majeshi. Chuchu. Kiti ikaanza kuwa moto. Wakiwa na profesa wanashindwa twende wapi. Kidogo ikakuwa sasa ni balaa. Akasema, "Sasa najua wewe." Oh. Sasa Ulikuja anaambia hapa. Yes. Anaambia pale sasa Ishungwa. "Mkuu wa majeshi, master wangu wako huku. Jaribu vile unafanyanga huko kwingine." Na kachia Richard Ng'e microphone. Na hapo jamaa roho juu, jamani, roho juu. John Matenjagwo aka Methu akahesabia mkuu wa majeshi, "Ulituambilia barabara Zile alitenga. Zile ulitenga. Ulijenga, ulijenga. Sasa unataka kutuambia nini? Hiyo ni siasa. Kukukumbusha hiyo ni siasa. By the way, mimi bado ni John Methu, sijabadilika. Na King mwenyewe Methu akakaa chini. Ikafika wakati sasa wa master mwenyewe akatokea na kusema, "You impeached me 2 years ago. I have come for revenge." Akamwambia mkuu wa majeshi, "Buda, buda, unasema kama mimi ni mkabila, tukikuchagua ulikuwa Kang'ethe." Ulikuwa Kamau. Ama ulikuwa unaitwa Njoroge, eh? Tukikuchagua, nakwambia hivi, mkuu wa majeshi, usiwahi jaribu tena kutuita. Kusema wa kabila hapa. Kidogo huyu naye master ni master, master ni master, akaambia watu, raia imefurahia, thayo nyumba ito, thayo nyumba ito, thayo nyumba ito, lakini lazima angeguza one time, lakini kiplani akawambia, "Nyinyi watu wangu, leo msiseme one time, mnasikia? Mutikauge one time." Tondu no turamenya. Tondu nä tå ramenya, no rä u må tigakĩgwete one time, reke arie. Lakini bado aliitaja, lakini kiplani. Jamaa akaanza kuwanyorosha. Kumbuka huyo amekuwa training. Akapatana na Weta, akampiga kiki hapa, akamwambia, "Buda, chungana na mimi sana, ukienda kulitajataja bunge tutakosana mbaya." Ololo. Kidogo akaangalia upande huu mwingine, akaona Ichung'wah. Master wa Munyoro akapiga teke ukuta, akamwambia, "Urezo, ambia msee ache ujinga na utoto." Kamawe. "Weka mawe hii nyingine mwesese, mwambie ache ujinga na utoto. Kikuyu tunamuoka ya ache siasa hizo za ndogo ndogo. Unasikia we buda Urezo?" Hakuona fire si fire. Fire si fire, hawakumtambua. Hata John Methu mwenyewe wakati alisimama kuongea alisema, "Rais, nakutambua na natambua deputy president wa watu." Kai. Profesa wakati alifikiwa kuongea hatukusikia kitu. Oi, Ngai. Ya, na sasa ikakuwa pale, ukipenda zaidi, master wa Munyoro, master mwenyewe akaacha amesambaratisha kila mtu. Mkuu wa majeshi aliongea baadaye. Wakati mkuu wa majeshi aliongea alikuwa amekasirika sana, akasema, "Mimi sitaombewa ruhusa kuongea na watu." Eh, akikasirika sisi tutafanya nini? Sisi tutakufa. Akasema Sisi tumejaa makasiriko, bwana. Nakwambia, akasema, "Mimi sitishwi, mimi nisiombewe ruhusa na mtu. Mimi najua kujiombea ruhusa na mimi ndio kusema, na msiogope, mumwamini Mungu." Lakini kidogo ni kama hatukusikia speech yake vizuri. Alitenga. Tulikuwa tunangoja wa Munyoro kama anaweza rudishwa tena tusikie akiwa karanga. Tuliona speech wa Munyoro imeenda polepole sana, imeharakishwa sana. Angepewa kama masaa 3 ndio tuweze kuongea. No rĩrĩ. Wa Munyoro hapana machezo. Atiriri. Wa Munyoro na Methu hapana machezo. Alichukua kwenye program. Alijiingisha kwa program, akachukua event ikakuwa ni kama yake, akaongea ile masaa yote anataka, makosa, na zaidi akaimbisha wimbo na bado akaimba vibaya, wafanye vile wanafanyanga, kwa sababu tunajua he can sing better, he can do better than that. Ĩkũmarakaria. Aliamua kuwakasirisha. Niĩ ona kĩrĩa ndĩrenda kũigua rĩ, kũu ũndũ ũyũ nĩ mũciĩ. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno maragwetirwo. Maria my senator Methwa aroigire. Nĩ nĩ tũrĩ reporter. Tũrĩ hau nĩgetha tũcoke harĩ thinema. He kaũndũ ndĩraigua ũtarĩ ũranjĩra wega. Ĩĩ. Tondũ he etagwo atĩa kanyamũ gaka wa Karurĩ. Wa Karurĩ ndĩraigua aroiga atĩ Rĩgĩnji arenda kũingĩra thirikari-inĩ, atĩ arenda handshake. Katanaigua auga ndarĩ ya matahĩko. Ndangĩcoka kũrĩa matahĩko. Kaya andũ mahũthagĩra hakiri cihana atĩa? Ndaraigua akiuga ndangĩrĩa matahĩko. Ndareciragia atĩrĩrĩ. Jimmy wa Muthoni. Good morning. Good morning, Jimmy wa Muthoni. Habari ya Nyandarua? Iko salama, ukoje? Tuko salama, Ngai nĩ atũmenyereire mũno. Nĩ mwena Nyaga. Ithuĩ tũtirakiuga ithuĩ na ithuĩ tũrĩ a Nyandarua. Nyandarua rĩ. Na Nyandarua twĩ gũkũ Nairobi tũrauga tũtinagũithia jeshi, tũtine behave ta andũ a kũrĩa kwa wa mũthendeko. Andũ a Nyandarua rĩ. Tuge matinakĩgũithia ĩ. No rĩu mũrũgamo kana mwario wa andũ rĩ. Ũiguĩkaga kũgerera andũ arĩa athure. Andũ arĩa athure aitũ nĩ mararirie. Tondũ menya mũndũ athurwo eragwo athiĩ kũrũgamĩrĩra andũ. Yes. Rĩu mũndũ ũrĩa ũthurĩtwo Nyandarua rĩ. Ũrambire kwaria andũ arĩa mararire Nyandarua tuge nĩ mararire hakuhĩ ambunge othe. Tondũ agĩtongoragia igongona nĩ mũmbunge wa Kĩnangobu Kwenya wa Thuku. Na nĩwe ũgĩkoretwo e chairman. Wa gũkĩhurũkia mũmbunge wa Olokarau David Kĩaraho. Rĩu kwagĩcoka kũrakĩheo maitũ wa kaunti Faith. No we ndanakĩaria mũno siasa. No rĩu kũragĩcokerwo kũraneo the man of the show. The man of the show. Mũndũ ũmwe ũnyitithanĩtie bũrũri ũyũ. Na rĩu we nĩ ũraiguire ta aracirire wega. Mũndũ ũmwe ũcio nĩ akĩrĩte karomboithi. Kwao. Na agakĩra Njabinĩ na Kĩnangobu na Nyandarua. Agĩrĩte nginya karomboithi. Karomboithi kwao rĩ. Karomboithi nĩ aroneka nĩ rutĩte njamba. Rĩu we nĩ arakĩrũgamia na aramba arakĩo niĩ ndĩrarita senator wa Nyandarua. Yes. Ngĩamba kwaria rĩ. Yes. Mũtigakĩnyone o mũndũ ũtenjagwo. Niĩ nĩ senator wa Nyandarua. Arakiuga ndigũkĩaria siasa rĩ. Yes. No we Kwenya ndũkaririke, nĩ eraga Kwenya, tiga kũnguhĩrĩria ĩ. Kwenya nĩ atũrakarĩtie mũno. Richard Ng'e. Maũndũ marĩa ndikarie rĩ. Yes. Ndahota kũmaria. No rĩu to makiumĩte o kũndũ kũmwe nĩ Kwenya akĩmũkũrĩra nĩ akĩmwĩra mũthuri nĩ ũkũinũka we rĩ. No rĩu kĩrĩa Methwa arekire rĩ. Maũndũ marĩa Methwa aragwetire nĩmo ndĩrenda kũigua. Maũndũ marĩa Nĩgetha na ndakũhũrĩra nĩ ũndũ wa rĩrĩ tondũ we wĩ macinani. Yes. Project ya ithuĩ twĩ TV-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Jimmy wa Muthoni. Nĩgetha andũ mũndũ ũngiuga ũhoro wa gĩtĩo twambe tuone who is supposed to respect who. Itĩo irarĩ ho, Haya. ndĩkĩmũtĩĩte rĩ. Reke twambe Itĩo nĩ irarĩ ho. Reke twambe njĩre na miradi ĩrĩa Methwa aragwetire. Methwa anjie na barabara iria ciĩranĩirwo, tondũ most araririe ũhoro wa bara. Yes. Twanjĩrie Kĩnangobu. Kĩnangobu. Aramwĩra mweri 13. Mweri 13. Mweri wa ĩtano. Mweri wa ĩtano. 2023. 2023. Ũngĩririkana hĩndĩ ĩyo nĩguo kwarĩ na mathiko Njabinĩ ma Mama Mũkami Kĩmathi. Yes. Hĩndĩ ĩyo president arĩ kũu. Yes. Nĩokire mathiko mau. Akiuga kuma Njabinĩ gũka gũkũ mũciĩ-inĩ rĩ. Tondũ bara ĩyo nĩ ĩhutĩtie gathiĩ ĩkahutia kinya thukuru wa Njabinĩ Boys rĩ. Bara ĩyo nĩ ĩgwĩkĩrwo rami. Yes. Ndĩrĩ yekĩrwo. Nĩ yathondekirwo. Ndĩrĩ yekĩrwo kinya ũmũthĩ. Koguo thirikari ni watu wa tutafanya ama nitafanya. Opposition nĩo mabati kuga tutafanya. Thirikari nitafanya. Haya twende, let's go ahead. Akiuga thibitarĩ ĩyo hau Njabinĩ rĩ. Nĩ kũheo mirioni 100. Nĩ yaheirwo. Tũrathiĩ na ihenya nĩ ũndũ wa mathaa. Ĩkinyio level. Ndĩrĩ yaheo. Very good. Macio nĩ maũndũ marĩa Methwa aroigire. Mau nĩ maũndũ marĩa Methwa aroigire. Auga kũu Kĩnangobu rĩ. Nĩgetha ndakaige ahiene rĩu Kagege atuĩke ena gĩtĩo. Let's go ahead, ehe. Auga harĩa Kĩnangobu harĩa handũ hetagwo kwa Haraka rĩ. Gũthiĩ Mũkĩri, gũthiĩ Rwanyambo, gũthiĩ Karangatha kumĩra Kĩnamba. Ĩyo nĩyo bara ĩrĩa ĩthiĩte gwitũ kwanja. That is the road going to home. Yes. Akiuga bara ĩyo nayo nĩ ĩgwĩkĩrwo rami tondũ nĩ bara ĩkoragwo ĩ busy mũno, nĩ ĩrĩ rori nyingĩ mũno, nĩ kũrĩ irio nyingĩ mũno. Ndĩraigua Kwenya auga contractor me kũu. Aca ndarĩ kuo. Ndĩrerwo ĩgwĩkwo nĩ contractor ũrĩkũ. Wow, ehe. Mĩeri ĩrĩ ta mĩthiru contractor nĩ mokĩte kuona bara. Nĩgetha ĩgĩtendwo. Rĩu kinya kandathi atuĩkire ndĩathire wega, nĩ gũcoka ĩgũcokerwo rĩngĩ. Ona contractor ndoĩkaine nĩ ũrĩkũ. Yeranĩirwo mwaka ũrĩkũ? Yeranĩirwo hĩndĩ ĩyo rĩu mwaka wa 2023. Wow. No nĩ yeranĩirwo ihinda inene ĩyo. Tuendelee, tuendelee. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo yakĩgwetirwo wega. Wagĩũka gĩbĩbĩri rĩ, kwanyu rĩ. Yes, kwitũ. He bara ĩrĩa yumĩte Ndũnyũ Njerũ. Yes. Ĩgoka Gĩta. Ĩgoka wa Njohi, ĩgoka Mũteng'ũri, ĩgoka Gabuteni. Barĩa ũmenye yarugũrĩtio deputy president 2018. 2018 yarugũrĩtio kwarĩ mweri 26 wa 11 2018. Uhuru ona ndagĩthondekire, ũyũ nĩ atuĩkire president. Uhuru nĩ athondekire. Uhuru nĩ amĩthondekire kuma Gabuteni. Akiuma ĩrarĩ wa Njohi. Haya. Uhuru akiuma nĩho yarĩ. President yoka akĩmĩrugũrĩria mwena wa Ndũnyũ Njerũ. Arugũririe rĩ? Akĩrugũrio arau 2023, akĩrugũrio rĩu ningĩ mwena ũyũ ĩkĩrugũrio rĩa kerĩ. Ĩkĩrugũrio rĩu mwena wa nakĩo. Rĩu mwena ũcio kĩana, mwena ũcio ũngĩ nĩ yakĩtwo ta kilomita 2. Na mwena wa Njohi nĩ njake ta kilomita 2. No rĩu contractor nĩ arakoretwo acoka, ndĩamuonete handũ hetagwo Nyakĩo. Wahĩtũka wa Njohi hau mbere rĩ. Ndĩamuonete akĩrĩmarĩma hau, no rĩu ndĩkĩrĩ yarĩka. Tuendelee. O haha Gĩbĩbĩ-inĩ harĩ bara ĩno ĩkoragwo yumĩte haha Kariamu. Na nĩ ĩragwetirwo. Ĩĩ, metho nĩ aramĩgwetio tondũ nayo nĩyo yarĩ njiranĩre. Kariamu. Ĩgathiĩ Kaka. Kaka. Ĩkambata kũrĩa Camata. Yeranĩirwo rĩo. Ĩyo nayo nĩ ya 2023 kwĩranĩrwo. No ĩyo nĩ yanjĩtie tene, ĩyo yanjĩtio thirikari-inĩ ya Uhuru. Nĩ yatigĩtwo ya kwega kinywa handũ hetagwo kuma mairo 4 kinya mairo 10. Ĩkĩrũgama. Ĩkĩrũgama, ĩgĩcoka ĩkĩrutwo mairo 10 ĩgĩkinyio handũ hetagwo Cibara. Rĩu nĩ hĩndĩ contractor arakoretwo acoka, rĩu hau Cibara, hau ũguo nĩho arenjenja. Let's go. No ndĩrĩ ĩrakĩrĩka. Kĩharo kĩa Olkarau. Kĩu last year mweri 3 April. Last year? April. Mweri 3 April. President nĩ akĩnya Nyandarua, nĩ hĩndĩ arakorirwo acoka. 1 year ago. 1 year ago. Atigirie auga atĩa? Augĩte kĩharo kĩu nĩ gĩkũnengerwo jeshi gĩakwo. Nĩ gĩathondekirwo nĩ jeshi? Kũu. Kĩranjiri gwakwo last week kwerĩkana ona ũngĩrora program ĩrĩa ĩrarĩ kuo ĩrĩa ĩrarutĩtwo nĩ mbunge rĩ. Ĩrugĩte igongona rĩu korwo kĩharo kĩa Olkarau. Ĩrandĩkĩtwo Olkarau Stadium. Ngwĩciria onekana ũguo gĩũka kwanji kũhurahurio. Kĩahura, o kĩahurahurio mũhecimu wakua. Kĩrahurahuririo kuma kĩndũ Friday. Rĩu nĩ kĩhurahurie mĩena no gĩtirĩ gĩa gĩakwo. Agĩkiuga nayo thibitarĩ ya JM nĩ ĩgũgĩtũmĩrwo ĩrĩkio. Ĩyo nĩ hĩndĩ ĩratũmĩirwo ndũ, ĩyo nĩ ĩrathiĩ na mbere. Koguo out of all these projects, JM no ĩrathiĩ na mbere na nĩ yanjĩtie. Ĩyo nĩ Kĩmemia na amĩtigĩte igũrũ tondũ yanjĩtio nĩ gavana ũrĩa warĩ ho Kĩmemia rĩ. Badilisha agĩũka agĩthiĩ na mbere nayo rĩ. Thibitarĩ nĩ ndĩke gwakwo gũkũ nja rĩ, kwambatio structure nĩ ndĩku. Kũrĩa tigĩte nĩ finishing gwĩkĩrwo icicio, gwakwo rangi gũkũ thĩiniĩ, gwĩkĩra macini. Koguo ĩ under county. Ĩyo ĩ under county nĩ yatindĩkĩte rĩu thirikari nene ĩkiuga nĩ ĩkũheana mirioni magana manana. Nĩ ciokire. Nĩgetha ĩrĩke. Ndiĩ ndaigua gũka gwacio ĩ. No ĩna contractor ũkĩrĩ kũu ũragĩaka. Twerĩirwo rĩ hĩndĩ ĩyo ĩno ya JM? Nĩ ĩyo ndakwĩra mweri 3. April nĩguo arũgamĩte Karau. 1 year ago. 1 year ago. Wow. Na ũmenye rĩtwa ĩkũrĩka December. Oh, ya last year. Ya last year. Oh, okay. Rĩu kĩharo ĩtũrereirwo bado. Kĩharo twerirwo gĩkũrĩka mweri wa 10 na kĩharo no ũngĩaka nĩ ihenya gĩtingĩrĩka mweri wa 10. Nĩ mũrereirwo aingĩ. Tũracoka tũrerwo bara ĩngĩ ya kuma kwa Wanjikũ, gũthiĩ kwa Miruka, gũthiĩ kũrĩa Oroboro. On top ya Tũrereirwo indo ingĩ. On top of ici 10 twagweta nawe. On top ici itarĩkĩte rĩ. Wow. Tũrererwo ingĩ. University tũratiga twatukanio. University tũratukanio mũno tondũ nĩho tũrarĩ. Wow. Tondũ atũire na mirioni igana nĩaneanĩte. Twendi cia science, secondary, ita cia university, no rĩu tũrori ineanĩtwo kũrĩ ũ? No, who have that money? Reke tũkũhũrĩre thaa ici. Ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ. Kaĩ thirikari na mũtongoria atangĩkĩhe gĩtĩo a Kenya? Nĩgetha rĩu tũcoke rĩu twanjĩrĩrie nĩ aragĩrwo gĩtĩo. Yes. You know, your respect is two way. Nipe nikupe. Ndũngĩhenia andũ mũthenya barigici. Kuma 2023. Opposition no mauge tutafanya. Thirikari nĩ Yagĩrĩirwo nĩ gũbanya. Nimefanya. Nimefanya. Sio tutafanya. Hapana. Ciana irang'eo mũthenya barigici. Ma, ũira wa Ngai. Mũthenya barigici na nĩ tũrauga ũhoro wa gĩtĩo. Magoti mairwo. Mũndũ arokera gũkũ akendia kĩrĩa akwenda kwendia, wenda kwendia airport, wenda kwendia port, wenda kĩndũ kĩrĩa, tarĩ ngũkũ. Abductions, killings, maheni. Ta rĩu ndona he senator ũhũrĩtwo na gũkũ Gĩthumo. Ĩĩ, nĩkuo naona hizo footage. Mbeca cia mũingĩ no gũborwo iraborwo from cia SHA, e-Citizen. Ũcoke ũrakare, ũcoke uge atĩ, mũndũ ũngĩ ũrahe, unapewa heshima watu wakiwa wako kwa mass grave. Hata Tũrũgĩra. ulizo tu swali. Ololo yaye.